Ya ta shoko dia ida twina da keke ne kimiro kweta tuna mugwaje ni jeta top monthly muwanya bra ani gage to me the super girl wage tapo mutapo to tetra she jene 97.1 central fm had all the mount kenya region yote kanu she jiria me ya she jiria she ya sawa na tuna mheshimiwa hekire mheshimiwa goda kuria to guwete to gucio to gucoka nakio yeke kindu gitagwo besis ni mwetukire 138 Mm-hmm. Eh, ogasho ke wanu dati mo kinyetia ha process yeo. Na ndo mwanu. Yes, that's the point. Kero kama poto mani gwere mwaka wa thirikari. Mhm. Wabagereria mweri wa gatatu kinya mweri wa gatatu. Na nigo tuigirete. Na riu andu mabe mamenye mwaka ni guthira urathira. Mhm. Kogo supplementary budget ile atwarikirie gwika thini wa county ya Laikipia. Mhm. Budget yo ni gukinyera kinya mwisho. Na gwiciria liwitigaritio ta kindu ta wiki igire. Okorwo na itata wiki igiri nigetha twambire tukorwo tugithoma budget yake na ngwire supplementary budget ni twekerire million 138 na tugishoka besha icho ni twachokire tugishitukiria watho tondu itagwo emergency fund act tukihitukia tugishoka tukihitukia watho on top that witagwo wa COVID 19 regulation act na Besha isi ni ganari mwere ya 38. Hali kura usita kora kweri jega muno. Tiga nano kiogwe daga kwera. Gendigera kwera adikiri niya. Oika iwa emergency. Iyo kade inu wafurudi. Tiki dukega. Udu wadha lula wadha dukora kwa mwere. Todo dukora kwa ufage iwo. Ona metomerile. Ya besha isio. Ikega kura rovega ya kedekiru wadwe hoke ku. Besha isio no sheko. Kole ya kuwa giri ye. Na mudo isio no mwage ukamu ya kiyoria. Very true. Onyite uguo tondu ni besha cia tharura ni undu wa hi na hi na besha ta icio ithuĩ tugitanya uria ciatanyitwo muno muno ciarĩ kũhe andũ irio pia kwarĩ na mafuriko mararĩ kuo ni undu wa mabarabara na demu ciarĩ kuo no besha icio itiarĩ na kũhe andũ arĩa matarĩ na indo cia kũrĩa kĩndũ gĩa kũrĩa andũ arĩa mangĩbatara nĩrĩo yarĩ rengo yacio rĩu Odo ya kuagiriro ndoro na minister umwe wa nialo ni doni na minister ma county government ni marokete aha marokete gwita ma minister ta meri wa health na wa water and environment na one of the minister ari thini wa committee area ya spearheadaga uhoro wa covid 19 na Laikipia na uhoro wa mufuko ucio wa emergency fund ni wira wakwa wa mbere koragwo ri oversight kurora na no honda kwirire muthenya ucio top man ni nguria kiuria ta kiu giaku ni ni nguhoya muno na wendi mwega muno na ngoro njega mbeca icio ni ihuthike ciagiriire tota watho ucio twahe tukinye twaugire atĩ thutha wa mĩeri ĩtatũ nĩ tũrĩhata nĩ tũkũreherwo quarter report thĩinĩ wa mbunge tũperuci tuone mbeca icio kana nĩ ciahũthĩkire ũrĩa kwagĩrĩire kana mbeca icio nĩ ciakinyĩire warengwa Kogwo ni ndakwira ugikaigwa hingo ciothe emergency ona murango ona ungitonya guku gukorwo na murango wa emergency murango ucio ndugera gukira okira siku katiguo ni hindi ya wihuge kogwo ona guo murango ucio ni uhuthirwo uria kwagirirwo na twihona tuliaria muno ukinya bunge na ni tukareti kuruga manondo ucio besha icio ni ihuthirwo uria kwagirirwo ugitwira cihuthirwo uria kwagirirwo ndu ucio ni uturitwagira tandu riri inyu ni inyu atika advantage kuligana na uge wake na kwira muhuko ugikaigwa handu hetwo ni emergency ti kindu kiega muno koguo umenye ni muhuko manengerwo gituiku kia besha million 138 na ni no nyende jarie de na confidence muno ithuĩ tũrĩ abunge atandatũ hĩndĩ ĩyo watho ũcio warĩkirie kũrehwo mbunge nĩ rĩkorwo ĩrĩ emergency koguo power ya kũgaya mbeca ici ĩrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩthurĩtwo ya kũrũgamĩrĩra mbeca icio rĩu wĩra witũ no gũka kũmarora ũrĩa mahũthĩrire mbeca thikanitwanyitanĩra kinya no nĩ ndakwĩra ndirica yothe ĩtagwo ya emergency ti ndirica njega na no tũhoe mũno kinya kĩng'ũki gĩkĩ gĩthiĩ tondũ rĩrĩa ũrĩ kũigua emergency noigwo nĩ ũndũ ũtarabangĩtwo koguo nĩ tũkũrora mũno na twĩho
no ni nini ngudi na mbere kugate ona kuikaje imagine hingo ciothe no kinyanya tukonana gya besa ciringi a 2 3 cilinda ko ikomi ikomi igothie hari kina ikomi igothie hari kina no riria twekira kiondo kimwe giothe ri in fact As like keep your county, COVID-19 response, what are you doing to ensure a person living with disability who are not in cash transfer program are reached? What are you doing to ensure that there are transparency and accountability? My name is Mo Grace from Karandi, Ngarua, like keep your county. Grace, now the Kenya Karandi wa Karori. Grace. Adore ama kali dini wa cash transfer. Ma Grace ni kwenda adi kere diye muno muno muno. Tariu disability hari gadi na kani dini wa la kipia. County assembly. Dua siasa baya. Tolo. Yali dwe ni ya jala yuri akuli. Ni magireli presentation. No nye de demashu yate. Kito tawi kikire diru. Izwe netuwane members ni mane. Netuwane netuwatu access ile listi. Ile ya propose tuwane county government. Na nituragari ya kuharmonize. Kogo no nye de jire Grace. Analyze na mujube wake. Ai koi yuti kenyete kuwao. County government dele la asinga. Analyze na ke. Nigeta to harmonize uhoro wijie disability. Ona nye de in my position. Negugari ya kuhishiri odosho. Todotago wakwa. Ne draho ya gayo no koto tike hetuo. Netuagari. Ni ndiragari ile gurufu siyao. Kuona adu eri atato. Nigeta tuone kane toku gena kalisti special one. Kado a disability. Tareke tuwa rekodo gita kwa lede pending bills. Ni mwa hatu kiti. Taro mwa kane kutirola antira. Korea dora igwa modu wa kiugate. Tamojo lede ya tele. Uhoro wale ya matari hito togo ikate. Ono kwa kwenda morimuo. Tado lede. Muto gure na ugire ya domari huo. Neguwa ugire. Kako besha nisiare kere iyo. Modu osi yore. Nere da kore huo. Taro make modu makine maru uga mite. Inyo mwereka. Taro nema koreo county. Koreo na besha siena ina siyo. Gwelele otele kedo kiyo rutad disa emergency. Kuwa kedo kiyo ze. Tarutaru di ibaje nisei kone ya kuwa milioni gana ni mwari ya 38. On top of that, ni kwa da wote ijia kawaduka nini kega niti na budget. Dhinu wa budget ikoro wele maudumeri. Hali budget estimate, ili hali umukoro wotu ketukia, nani hali kidu geta wu cash flow. Yekare wajita. Nanyika. Hali budget, nani hali cash flow. Aikoro budget hizo tuwa projectite toko zira milioni magana matatuli. Tushoke tuwe milioni gana li mwelea zaate iti di. Na hali mudu tulage tagia zile wakili. Dokuwa na doewe na gathina. Na hawe na gathina. Na lule, ukisho korole ekonomi ituli. Tulu ekonomi ito ni poromoku. Ndeo ni hutetio. Ekonomi ito kinya mukuli lewayo wezi. Aikoro netuwa ya geshu jiflani kia besha taisho nasi ya lide pending bill. No pending bill do ne bese iria si arute iro mawira itari si ariho no nduria na ho ha kwendo hecirio muno uhoro wagie pending bills pending bills si usho nacio nacio imaciari na mathina tondu ithuothe twi binadamu kuri imwe ikoragwo na mathina na ni jukumu ya thirikari gukorwo mekite audit tondu gukorwo pending bill tondu tariu thirikari ri ciahitukire hindi iyo tene tariu thirikari inception ya mbere ya devolution gutiari kedu gitagwo ifimis kogu litari ya bere mawira marutirwo na maratathi okay paperwork okay no rundu rundu twachokire tugithie thine wa system ni hokoraga ukore hari na qualis kidogo uhoro wigi pending bills na ti undu mwega muno ona riu ugu tha ici ugu ti kindu kiega muno no ne juge sometimes una ibidhirikari ni tukoragwo tuferithitie onjoria okay na gwenda kukumeke very clear uhoro wigi ucio
tondu budget ya hetukio mweli wa gatandatu immediately thutha wa gwikirwo thini wa IFMIS thini wa government ni agire kwa process yacio nigetha okorwo kuri wira ra advertise wa advertise no ingiambiriria kwa advertise wira mweli wa kenda ri kana wa 10 ri kana December ri tondu pending bill nyigita ile ikuchukite miaka ino kuma twaingira ni gukora thirikari niyo ya failire kwa advertise kuthondeka BQs na kadhalika rusha chokire guka guthondekwa dagikaini ya mui angikorwo ni project inene ri ndungicamukia project ugukora mundu uyu taru taumwe rigithe tugugithira na kwere tigarite wiki ta ithatu ugu that is June how that ita cio tuku ni waka hingiru kogwo ikorwo mundu ri ndagakorwo ari hitwo automatically mojo liyo shone igira pending pending bill kogwo ri ni arutire wira kogwo kambirie kuhurithio mark time haha haha tene getha ikiatia kogwo thirikari oronayo na position yayo nigerie kuruta wira expeditiously na ma especially mafiga mari mari thirikari ni okoro ni BQ mugithonde ona yagire ukoro ithondeketwo mbere ona bayo tugithondeka budget ni twagire na ithu ukoro tugitete ki tulutete BQs itondo ni tukiwi projection tondo pending bill issue twaga